Kuno ni roho roho negetho keragando nie ndiri undu njoe kugoca mwathani riria ndamugocire akinjiguira tha riria ndamugocire akinyambararia wona guo hana ni kwambararia rugoci gukira ruo rwakwa. May you raise your praises higher than your pain. Andu anyu aria makomenire tondu nduri uhoti na nduri hinya magenyarara mamu wanyu ona metaga mamu wanyu maritwa make ciana cia Wangari, ciana cia Nyaruai, ciana cia Nyathira, ithuĩ twetagwo ciana cia Waithira, ciana cia Ng'ania. Ona hindi ria mwathie family meeting inyuĩ mutikuagwo na ũritũ tondu mutiri undu muhana. Hindi ria makamuthinikania nginya family-ini mutikana mokirire mukanyitana moko mwe ciana cia ucio wagwetwo mwirane. Let us raise our praises more than our pain. Let us raise our praises more than our pain. Na ndamwira Ngai no akamuhe uhotani. Timuthia family meeting aria ngĩwona mekĩrwo mucere magekĩrwo ga stew tucabaci arafu matunda magekĩrwo thani kando makareherwo. We ndũragio kĩũria melon yaku ĩkunĩkanagĩrio na mucere ũrĩa melon warm. A time is coming, muthenya nĩ ũroka rĩrĩa magakoragia tũgwĩkĩrĩre minji kando kana tũgwĩkĩrĩre thubu kando tũgwĩkĩrĩre nyama kando kana tũgwĩkĩrĩre cabaci kando. A time is coming. Continue praising God more than hearing your pain. Thie na mbere na kwambararia Ngai gukira uria uraigua ruho. Muthenya ni uroka ona koraga mambitie service ona family meeting ndwetagirirwo tondu mawoni maku matirabatarania. He muthenya ugoka na ni magakuria thiri yaku ni iriku nawe ukamera riria ndatindikwo riria ndanyamario nyambararagia rugoci rwakwa gukira ruo rwakwa. Nyambararagia Ngai gukira uria ndiraigua ruho. Ndiganagirwo ni mathina makwa ndiganirwo ni mathina nguinire rwimbo rweru he hinya nguthathaiye ona korwo ndi werũ-inĩ he hinya nguthathaiye ona korwo ndi werũ-inĩ he hinya nguthathaiye ona korwo ndi werũ-inĩ ndiganĩirwo nĩ mathĩna nguinire rwimbo rweru. Rĩrĩa wariganĩrwo nĩ mathĩna, let me tell you, never look at your pain and magnify it. Ndukanambararie ruo rwaku, onagia ruo rwaku uria Ngai waku aigana. Onyesha shida zako vile Mungu wako anatoshana. Usionyeshe Mungu wako vile shida zako zinatoshana. Mothe twarira Ngai ero ciongi ambararia rugoci rwaku gukira ruo rwaku. Mwire na githungu nigetha anyite tondu mwana ucio arereirwo runda. Mwire raise your praises more than your pain. Mwire kuma omothe matuire makumaga thutha nĩ tondũ wa thamaki ũkĩmacanũka ũkĩmenya ũmũthĩ ndũringa kĩama tondũ matiũkaga harĩwe ũhoro yũwa muoyo no wendi waku warĩ mamenya ũrĩa wagũtũmire. Wĩ Ngai mũnene ũngĩiganĩra kũ no nĩũnyihaga na ũkaiganĩra ngoro-inĩ citũ nĩ wonanĩtie kaingĩ nĩ ũrĩ bata na mũndũ na wendi waku nĩakũmenya kũiyũkia wĩgocithie. Manegenaga makiugaga ndũtũcokia Misiri nĩ kwagagia kũrĩa na warĩ tuo mũthenya ũmwe magĩthiũrũrũka werũ-inĩ thikũ 40 no wendi waku warĩ mathiĩ Kanani wĩgocithie. Wĩ Ngai mũnene ũngĩiganĩra kũ no nĩũnyihaga
na ukaiganĩra ngoro-inĩ citũ nĩ wonanĩtie kaingĩ nĩ ũrĩ bata na mũndũ na wendi waku nĩ kũmenya kũiyũkia wĩgũcithie. Kameme TV. The Scratch Master, DJ Mac D.